Itigaire o thikũ 17 cia kamĩtĩ ya ũiguano ikorwo igĩtiriha cikaro ciayo. Kamĩtĩ ĩno nĩ yambĩrĩirie kũgĩa na ũiguano wa mamwe ma mendekithia. Ũmũthĩ mĩena ĩrĩ ĩgĩkĩra mũkonde kũiguanĩra kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro, wabici ya Prime Minista, gũthingatithia watho wa kũiganania arũme na atumia na kũgathĩka kĩgĩna kĩa NGCDF, GAF na kĩgĩna gĩa kũgereka kabirũ thirikari cia matũra gĩa Senate gatiba-inĩ na gũtĩĩa watho wa ciama cia kiuteti. Nona maya makĩiguanagĩrwo ikĩro-inĩ cia watho nĩ gũtanyĩtwo mĩhĩnga kuona ũmbi wa iturwa itarĩ gatiba-inĩ kũgerera mbunge nĩ ũgũcũngĩria gũcenjia kwa mwathanĩre. And we have agreed by and large on the issue of the 2/3 gender rule, on the establishment of funds and the establishment of the offices of the Prime Cabinet Secretary and that of the official leader of opposition. We have also agreed on issues touching on political parties' fidelity. Kiama kia mawakiri RSK mendekithia-inĩ make gũkĩrĩra president wakĩo THIRIKARI nĩ kĩoigĩire nĩ gĩgathiĩ igoti-inĩ gũtetia gĩturwa kĩa Prime Minister kĩombo kũgerera mbunge, makiuga icunjĩ cia gatiba itingĩcerehũrwo mũingĩ ũtegũkuruhanio kũgerera kura ya mawoni. The leader of official opposition should be reserved for the candidate with the second greatest number of votes in the presidential election, and he or she should represent and command a coalition. In fact, it should be a coalition of parties with at least 20% of the parliamentary seats. Kanjũ ya thikabu wa kanitha wa Catholic nao makiuga gĩturwa gĩa Prime Minister gĩtingĩtarĩrĩka kũrĩ a Kenya na ũguo makĩregana nakĩo. We are expectant that at the end of the day we are going to be able to reach consensus on all the issues. All the issues really. So we just want to appeal to the public to be patient. Mendekithia maya marĩa maiguanĩirwo ũmũthĩ mahananĩte na marĩa President William Ruto andĩkĩire mbunge macirĩre kĩũria kĩnene rĩu arĩ ũrĩa igoti rĩgũtaũra mamwe mamo kuona mũtaratara wa BBI ũrĩa wathaganĩtio nĩ thirikari ya handshake wacemanirie na mageca thutha wa kwĩrĩkana president nĩ wambĩrĩrie mũtaratara ũyũ handũ ha mũingĩ. We are not at liberty to disclose the specifics now because it is work in progress, but just to assure the nation that we are making tremendous positive progress in our dialogue, and we foresee us being able to conclude this process in due course. And we seem to have arrived at consensus in those 4 areas with no much difficulty at all. And the work is continuing. Cikaro cia kamĩtĩ ĩno igathiĩ na mbere rũciũ ĩndĩ nginyagia rĩu ciĩgiĩ IBC na thogora wa mũtũrĩre itirĩ iracirĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.